Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Wega TV. Gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ nĩ gũkĩire na gwathererũka na gwĩgũkĩa tugaga nĩ kwarama. Wĩtĩkĩre umagare nĩgetha mũthenya waku ũkorwo ũkĩagĩrĩra na at least o mũndũ akorwo akĩinũkia kĩndũ mahinda ma hwaĩ-inĩ, thutha wa gũkorwo tũkĩrĩ na ndereti thaka mũno tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mĩikarĩre ya mahatha. Rĩu nĩ wakĩigua, angĩkorwo no wende gũkorwo wĩna mahatha handũ harĩa ũrĩa ũgũbatara gwĩka nĩ mũndũ ũkamũria application form-inĩ, ũgakĩmũria kwanyu nĩ kũrĩ mahatha. Then kuma hau maũndũ no makorwo makĩiga. Thank you so much nĩ tondũ wa gũtwarana na ithuĩ. We ũratũrora wĩ Kenya na kũraya na Kenya, karibu sana thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ rĩa tabarĩra ya Rĩkiuma Ngo-inĩ. We ũratũrora gũkũ bũrũri-inĩ, ũratũrora kũgera mũtambo wa Signet, na angĩkorwo wĩ kũrĩa nja wa bũrũri nĩ kũgera mũtambo wa Go Live Africa, kũrĩa tũkĩrĩ live rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ona ũngĩthiĩ kũrĩa kwa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, Facebook ya Wega TV KE, wĩtĩkĩre gũ follow page ĩyo na wĩkĩre ka notification ũgakengere, nĩgetha rĩrĩa rĩothe twathiĩ on air kana twathiĩ live ũgakorwo ũkĩamũkĩra ndeto ĩno na njĩra ĩgwete. Kwanyu kwerwo atĩa? Rĩu tũrorete mambũra ma thigũkũ, na ũkĩmenya thigũkũ ĩgũkinya nĩ gũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno makoragwo magĩthiĩ na mbere. Kũrĩ andũ makoragwo magĩtonga hĩndĩ ya thigũkũ, ona kũrĩ andũ magakorwo magĩthĩnĩka mũno thutha wa thigũkũ. Nĩguo twenda tũranie mũthenya wa ũmũthĩ atĩrĩrĩ, nĩ mĩeke ĩrĩkũ ĩngĩoneka harĩ kũhũra biacara mahinda maya ma mambũra? Mĩeke ĩrĩa ĩngĩonekana rĩrĩa tũrahũra biacara hĩndĩ ya mambũra. Ũngĩkorwo wĩna kĩũria gĩothe, no ũtwandĩkĩre kũgerera 0719767767, na nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra ndeto ĩyo na njĩra njega. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndĩkĩte gũkorwo ndĩna mũhũri wa biacara na mbeũ njĩthĩ kuma mwena wa Kiambu, na nĩgetha tũkĩrumie ndeto ici tũranie mbeũ njĩthĩ rĩ magũkorwo makĩhũra biacara atĩa thĩinĩ wa kana thĩinĩ wa mahinda maya ma mambũra. Ndĩna Timo Mbogua kuma kũrĩa gwa Timo Studios mwena wa Kiambu, na akĩrĩ mĩtambo-inĩ. Tũmwamũkĩre. Timo, kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru, PM. Wĩ thayũ? Wĩ thayũ. Ehe. Ĩni. Yes, karibu sana. Yes. Na twakena mũno nĩ gũkorwo nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na no ngĩkũhe mweke ũyũ ũgeithie mwĩroreri kũgera kamera ĩrĩa number one, nĩ na ũgĩtwĩre wĩtagwo atĩa na ũkoragwo kũ, nĩgetha tũgĩtwarane. Mwĩroreri, wĩ mwega. Marĩtwa makwa njĩtagwo Timo Mbũgua kuma mwena wa Kiambu. Ĩĩ, kũu nĩkuo tũhũragĩra biacara. Timo Studio. Nĩ niĩ founder wa Timo Studio Kiambu. Nĩguo. Ĩni. Karibu sana, nĩ twakena mũno nĩ gũkorwo nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na andũ aingĩ ndaigua no kũrĩra mararĩra, ũkaigua andũ makauga economy ti rĩega, thirikari nĩ yongereire taxes, yani kwĩna kĩrĩro kĩrathiĩ na mbere. Hihi ona tũtaingĩrĩte harĩ ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, we ũkuona atĩa rĩu, tondũ rĩu tũine rwĩmbo rũrũ mũno, kwĩna mĩeke mĩtigaru ya mũndũ gũkorwo agĩkũria kĩbiacara? Mĩeke nĩ mĩingĩ ya biacara na andũ matige kũrĩra mũno. Onakorwo kwĩna mathĩna rĩ, tũtige gũtinda tũgĩ complain mũno, tũcarie solution ya gũ solve thĩna. Ũngĩrĩrĩra thĩna-inĩ mũno rĩ, nĩ ũngĩrĩrĩra mathĩna-inĩ mũno nĩ ĩtuĩkaga too much, ũkaremwo nĩ kũ avoid mathĩna. Koguo rĩ, the best thing nĩ kũmenya solution yaku mathĩna-inĩ. Nĩguo, okay. Toguo andũ, mũndũ atige gũtinda o hau akiuga kwĩna thĩna, kwĩna thĩna. Amenye nĩ atĩa angĩka nĩgetha atuĩke wa wa kũmenya ũndũ ũrĩa angĩka nĩgetha atuĩke wa gwĩteithia. He mũthuri wĩtagwo David Ng'ang'a, aranjĩra nĩ guka wanyu, akĩrĩ kũrĩa mwena wa Karũri, aranjĩra ngũgeithie mũno. Ndageithĩka mũno. Ĩĩ. Ehe, agakĩnjĩra ndaumaga mĩtambo-inĩ na nĩ aratwarana na ithuĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ, na akĩgeithia andũ othe a kũrĩa Karũri, ageithia andũ a Banana, ageithia andũ a Rwaka, andũ a Ndenderũ, kũu guothe Wega TV nĩ tũkoragwo tũkĩnyitwo na njĩra ĩgwete mũno. Timo, nĩ tũroria ũhoro wĩgiĩ mĩeke ĩrĩa mũndũ mwĩthĩ rĩrĩa arahũra biacara angĩkorwo akĩmĩrora kana angĩkorwo akĩcemania nayo. Na tũtanorania kana kwĩna mĩeke ĩkuo rĩ, maita maingĩ no twambe tũrore nĩ mathĩna marĩkũ magũmagĩra mũndũ rĩrĩa areciria kwanjia biacara, ona gabiacara kanini karĩ ona mathĩna mao marĩa tugaga the genesis problems iria mũndũ ambagĩrĩria rĩrĩa ũranjia biacara. Hĩndĩ ĩrĩa ũrambia biacara rĩ, nĩ kũrĩ mathĩna, na thĩna ũmwe rĩ, nĩ Nĩ kwenda kũmenyeka biacara ĩyo ũraruta nĩ ĩrĩkũ. Na thĩna ũcio rĩ, kũmenyeka rĩ, nĩ kũrĩ cost nene. Koguo rĩ, ũngĩkamenyeka rĩ, no nginyagia marketing yaku rĩ, ĩgakoragwo ĩ igũrũ hĩndĩ ciothe. Koguo nona nĩ gũgũ-cost mbeca nyingĩ. Nĩguo, nĩguo. Na ĩngĩaga gũgũ-cost rĩ, ndũngĩthiĩ na mbere. Koguo no nginya ũkorwo wĩharĩirie to be costed. Koguo mũndũ amenye ũndũ wothe nĩ ũrĩ ngarama. Koguo ũkĩambĩrĩria biacara ĩyo, no ũkorwo wĩna ngarama. We nĩ ũkoretwo biacara-inĩ na no ũkorwo ũhĩgĩrĩire harĩ maũndũ maya. He mũndũ ũthiaga akoya rũni nĩgetha akorwo akĩambĩrĩria biacara. We ũngĩtara mũndũ atĩa? Nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩoya rũni nĩgetha wambie biacara? Rĩu onũĩ ona bengi nĩ ĩroraga. Bengi ĩgĩkũhe rũni rĩ, kana o handũ hothe haheanaga marũni rĩ, haroraga biacara yaku rĩ, ũmĩigĩte kwa ihinda rĩigana atĩa. Na thĩinĩ wa ihinda rĩu rĩ, nĩ ĩgwĩtagia statement ya ũrĩa ũkoragwo ũgĩthũkũma. Koguo opportunity cia kuoya rũni thĩinĩ wa biacara njerũ rĩ, ciĩ low. Ciĩ thĩ. Na harĩa mũndũ amĩonera rĩ, nĩ ngwenda kwĩhoya matikoe rũni. Kaba wambie thĩ, ũnguruithie Ũkĩambia biacara, ũkũrĩte, aha. ũcoke ũkoya rũni ũmĩnenehe. Okay. Toguo nĩ wega kwĩra mũndũ, ũngĩoya rũni rũu rwa kwanjia biacara, na rĩngĩ rũkorwo no ruo rũrarĩo, wahota ningĩ gũkahinga gabiacara karĩa, na rĩngĩ nginya kana wĩkore nginya kĩrĩa wĩnakĩo nĩ gĩatuĩka gĩa gũkua. Toguo no wega ũkĩeretha mũndũ ũguo, na nĩ ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa Chances cia gũkorwo wĩna rũni biacara-inĩ rĩ, kũgwa rĩ, gũkorwo kwĩ hakuhĩ gũkĩra kwambata. Koguo rĩ, no ndĩhoe kaba wambie thĩ biũ, ũke wambatĩte. Na kwambatia biacara rĩ, wĩna kĩo rĩ, no nginya yambate. Okay. Toguo kaba kwanjia harĩa thĩ. Timo ũraria ũhoro wa kwanjia biacara harĩa thĩ, na nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ age ũhoro ũcio wa gũkirĩrĩria atĩ nĩ ũrenda biacara ĩkũre, or less wĩna mahũthĩro na nĩ ũrenda rĩngĩ ũkinye ta Timo Studio ũrĩa ũĩkaine. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ akũrora, the factors to consider rĩrĩa ũrambĩrĩria biacara na ũrĩa ũngĩtuĩka wa gũkũria biacara ĩyo nĩgetha ĩtuĩke ya gũkinya handũ atĩ nĩ ĩraiguĩka na nĩ ĩramenyeka? Gũkirĩrĩria. Nona gũkirĩrĩria, mũndũ wothe ũkiragĩrĩria rĩ, nĩ arĩhagwo. Nĩkĩo mũthũngũ augire patience pays. Na gũtirĩ kĩndũ kĩyonaga. Koguo rĩ, no nginyagia ũcarie nĩgetha ũkĩone. Na everything nĩ ĩrĩ process. Nĩ ta ũrĩa ũtangĩciara mwana thaa ici, ndangĩteng'era. Ũngĩciara mwana thaa ici rĩ, ambie kũrĩa gĩtheri rĩ, na ateng'ere rĩ, kĩu nĩ kĩũgũ. Nĩ ũkuona mũndũ ũcio ti mũkinyanĩru. Koguo rĩ, no nginyagia rĩrĩ, ũkorwo ũtuĩke mwetereri. Na andũ arĩa othe matetagĩrĩra, njugaga kaingĩ njũka narua rĩ, ĩthiraga narua. Ũngĩona kĩndũ gĩothe wona na raithi, no kĩrĩthira na raithi. Ĩni. Na toguo andũ metĩkĩre kũmĩrĩria. Na ndĩraiguire ta ũrauga ũhoro wĩgiĩ paying the cost, kana ũhoro wa kũrĩha thogora. Na rĩrĩa mũndũ ararĩha thogora, ũhoro ũcio ndũkoragwo wĩ mũhũthũ, nĩ hakoragwo hena pain. Hihi ndiũĩ ũkwĩra mũndũ ũrĩa ũcio ũrambĩrĩria biacara atĩa, tondũ rĩngĩ mũndũ no ambie biacara na aigue ethĩ mũno, na one ta biacara ĩno ndĩramenyeka, ndĩrĩ kĩndũ ĩrarehe, macũngĩrĩrio rĩ, ũkoraga mũndũ ũcio nĩ ahinga. Rĩrĩa mũndũ ambĩrĩria biacara rĩ, wagĩrĩire kũhe ihinda rĩigana atĩa nĩgetha ũmenye biacara ĩno kana nĩ ya gwĩtĩkĩra kana nĩ gũkorwo ĩkĩrũgama? Kwĩragwo atĩrĩrĩ, no pain, no gain. Ũngĩkorwo ũtekũigua ruo rĩ, kĩndũ gĩothe ũtonete na ruo, ndũngĩkĩmenyerera na gĩtingĩrũma moko. Koguo mũndũ o wothe, nĩkĩo ndakwĩra gũkirĩrĩria. Ũtangĩkirĩrĩria hau, ndũrĩ kĩndũ ũngĩgĩa na ndũgatherema. Koguo rĩ, no nginyagia ũkorwo ũgĩthikĩrĩria. Ũgĩkirĩrĩria, ĩni. Ũkirĩrĩrie nĩgetha biacara yaku ĩkorwo nĩ kũnyita thing'a. Na ti mũndũ ageria gwĩciria mũndũ wambĩrĩria biacara, rĩngĩ ndarĩ amĩruta handũ hangĩ. Ũngĩra mũndũ atĩa, mũndũ ũcio wĩ harĩa thĩ mũno, arĩa tugaga nĩ mũndũ ũrambĩrĩria thĩ biũ, ndarĩ akorwo na biacara, hihi no ambĩrĩrie na rĩngĩ ta kwandĩkwo ũguo nĩgetha rĩngĩ ũkĩgĩe na ka experience ĩ, kana wagĩrĩire gwĩka atĩa? Nona mũndũ wothe wandĩkagwo nĩ arĩ foundation, nĩ akoragwo na strong foundation ya gũkorwo ena experience ya wĩra ũrĩa arutaga. Ta rĩu kwa mũhano, ũngĩũka gwakwa studio ngwandĩke, ndũhanaine na mũndũ ũrĩa ũraigire studio arambia gwĩka atĩa. Arambia kũ Arambia cooperate. Mũndũ wanandĩkwo rĩ, nĩ akoragwo oĩ challenges cia business, nĩ oĩ how to deal with client, nĩ akoragwo abundithĩtio kĩndũ gĩtagwo discipline, tondũ ũtarĩ na discipline ndũngĩ survive in business. Na nĩ oĩ nĩ kwagaga, na nĩ oĩ he hĩndĩ gũkoragwo na na mbeca. Koguo rĩ, mũndũ ũcio experience ĩyo yothe amĩtukania rĩ, nĩ ahotaga gũkirĩrĩria biacara-inĩ yake na akahota kũmĩmarket ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ ena experience ya ũndũ ũcio arathiĩ kwambia. Na mũndũ ũtarĩ wambia biacara rĩ, nĩo makuaga ngoro na ihenya. Ta rĩu rĩ, ona ũngĩ, for example, mũndũ ũtarĩ waruta biacara, ũmũhe ciringi mirioni 5, ũmwĩre thiĩ ũige biacara, na possibility ya kũithia biacara ĩyo Igũrũ mũno. ĩkorwo ĩ high. Na njĩre mũndũ o wothe, gũtirĩ mbeca nini, na na hatirĩ rũrĩrĩ rũrathime ta rwa Gĩkũyũ. Mũgĩkũyũ hatirĩ handũ atangĩrutĩra biacara, na Ngai nĩ akoragwo amuonetie opportunities nyingĩ, na gũtirĩ mũthĩni Gĩkũyũ-inĩ. Koguo andũ nĩo nĩ kũrĩ aringana na ũrĩa ũkwĩiga. Ũrĩa ũkwĩiga na mwĩcirĩrie waku na muonere waku wa maũndũ, tondũ tene Mũgĩkũyũ angĩaciarirwo rĩ, eragwo, "Tuĩka njamba." Njamba, nĩ kũrĩ njamba thĩni? Aca. Tuĩka mũthamaki, nĩ kũrĩ mũthamaki mũthĩni? Tuĩka gĩtonga, nĩ kũrĩ gĩtonga gĩthĩni? Koguo rĩ, icio ithatũ rĩ, nĩcio Mũgĩkũyũ ekaga atĩa, arongoragĩrio. Na tũngĩkorwo na mentality ĩyo rĩ, no tũhote gũpursue maũndũ maingĩ mũno, tũtige kwĩhũthia. Ũgakoragwo ũĩ wĩ either njamba, mũthamaki kana gĩtonga. Ũngĩkorwo na ta rĩu njuge kĩndũ gĩtagwo mentality nĩ yambatagĩria mũndũ kana ĩkamũcokia na thutha. Okay, hau nĩ hega mũno, nĩ watũtarĩria wega mũno. No ti nĩ ngwenda tũcoke haha, mũndũ ũyũ mwandĩke, mũndũ ũyũ mwandĩke rĩmwe no akorwo tondũ we ena matanya atĩ nĩ agakorwo rĩngĩ akĩiga wĩra wake. Rĩngĩ ona wĩra ũyũ arandĩkĩtwo ndaraũruta ekĩrĩire mũno. After all, niĩ ndĩ haha gwa kahinda nĩgetha rĩngĩ thiĩ ngaige wĩra wakwa. Mũndũ ũcio ũkũmũtara atĩa rĩrĩa araruta wĩra ũyũ wene rĩ, akwĩiga atĩa nĩgetha gain experience na agĩkinya kĩrĩa tugaga job kana business discipline, nĩgetha gwakinya nĩ akaiga wĩra wake rĩ, makinya macio no agakorwo akĩmarũmĩrĩra? Mũndũ wothe wandĩkagwo wĩra kana mũndũ wothe ũkwandĩkwo. Rĩu thukuru nĩ ira Ĩĩ, thukuru nĩ irahingirwo. Nĩ na angĩ arĩa na angĩ mararĩkia form 4 na angĩ college. Rĩu mũndũ wĩ hau ũrandĩkwo wĩra kana mũndũ ũkwandĩkwo wĩra kana mũndũ wĩ wĩra-inĩ wa kwandĩkwo, no ndĩmũhe advice, discipline. Ũtangĩkorwo na discipline, ndũngĩruta business na ndũngĩandĩkĩka na ndũngĩteithĩka. Ũndũ ũngĩ nĩ respect, ũkahe itonga gĩtĩo na client. Ũngĩkorwo ona wĩna biacara yaku, wage kũhe client ciaku gĩtĩo, hatirĩ hĩndĩ ũngathiĩ ũpursue business-inĩ kana umĩre through business. Ũndũ ũngĩ, mau nĩ maũndũ marĩa makoragwo no nginya ũkorwo namo, na nĩ life in general. Ũtangĩkorwo namo rĩ, gũ succeed gũkoragwo kwĩ low. No ũngĩkorwo wĩna indo icio, discipline na honest. Mũndũ honest rĩ, ta rĩu ũngĩndigĩra business rĩ, na ngorwo ndĩ honest nayo rĩ, nĩ ngũ survive business-inĩ yaku kwa ihinda iraya. Koguo nĩ ngũhota gũ save for long na ngahota kũiga business ya yaku yakwa. Ũngĩkorwo wĩna maũndũ mau matatũ, ndũga fail. Na njĩre mũndũ wothe mwandĩkwo, tiga kũroraga gĩtonga gĩakwa nĩ kĩraingĩria mbeca nyingĩ. Roraga harĩa effort yaku rĩ, nĩ value ĩrĩkũ nĩ ũrarehe value ĩrĩkũ ũrarehe kambuni-inĩ. Rũciũ ingiuma kambuni-inĩ ĩno rĩ, nĩ ĩkahota gũthiĩ ĩtarĩ nani, ndatiga legacy. Na mũndũ wothe ũrutaga wĩra tarĩ wake nĩ asucceedaga. Nĩguo njiguaga atĩ mũgũkĩrwo atĩ gĩtonga no nginya kĩiywo, na rĩu no atĩra haha atĩ mũndũ mwandĩke no nginya akorwo e honest. Ndĩrenda warie ũhoro wa kwĩhokeka rĩrĩa mũndũ e wĩra-inĩ, tondũ kiugo kĩangĩ gĩtwĩraga ũngĩaga kwĩhokeka na kĩnini, ona kĩu kĩnene ndũkehokerwo. Tũgũtuĩka ehokeku atĩa wĩra ũcio nengereirwo atĩ nĩ ũratuĩka wa kũrutĩra ũrĩa ũkwandĩkĩte wĩra wega, nĩ ũrakorwo wĩna wĩhokeku atĩ mbeca iria warĩha kana iria wathondeka nĩ watwarĩra mũkwandĩki ũrĩa ciagĩrĩire? Ehe, wĩhokeku rĩ, nĩ kĩndũ Ngai aroraga. Na ũtangĩtuĩka mwĩhokeku, ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ PM. Ta rĩu kwa mũhano rĩ, nĩ ndakwandĩka gwakwa wĩra-inĩ, ngore ona tũtue kwa mũhiano, ona njage gũgũ suspect nĩ ũiyaga, na ngwĩhoke. Wĩhokeku ũcio rĩ, the amount ya ũrĩa ngwĩhokete na ũrĩa ngũtrustĩte ĩgatũma ngũmene the same. O ta ũrĩa ndĩrakwĩhokete. O ta ũrĩa ndĩrakwĩhokete. Ũrĩa ngwĩhokete, ngũmene the same ya ũrĩa ngwĩkĩte atĩa, ngwĩhokete. Koguo rĩ, wĩhokeku rĩ, nĩ kĩndũ kĩa trust. Ũngĩkorwo ũtarĩ na kĩndũ gĩothe, mũndũ wothe wĩhokete agĩkũ disappoint, Nĩiguaga ũru mũno. Nĩ ũturagwo gũkĩra mũndũ ũtehokete. Kaba mũici aime na kũu akũiye gũkĩra mũndũ ũrĩa ũtũrĩte gũkĩra nake. Mũndũ ũrĩa ũtũrĩte nake akũmbitire, akũiye kana akũiyithie. Na ndathiaga kũraihu. Ũngĩgathiĩ handũ ume wĩra, ũkacwo nĩ gĩtonga, ndũrĩ kũndũ ũgathiĩ. Auge hĩ, nĩ niĩ eka ũguo, ndũrĩ hĩndĩ ũgũtũra ũgũtũra ũguo. Tondũ ngombo Nginya ngombo ndĩrĩ yakĩra mumia thĩ. Nginya harĩa ũgathiĩ wĩcũranie uge atĩrĩrĩ, ta rĩu kwĩ andũ aingĩ marĩagwo nĩ maũndũ nĩ ũndũ wa na kũrĩa manaruta mawĩra, tondũ nĩ ekire kĩũndũ agĩkacwo. Gĩkĩrakaria mwandĩki. Ĩĩ. Na mwandĩki rĩ, nĩ akorwo onete thĩna mũingĩ angĩgakinya angĩgakinya biacara. hau It is very true. akwandĩke. Koguo rĩ, agũkas auga hĩ, mũndũ ũcio nĩ aranjire, nĩ aranjĩkire ũru. Nĩ ũgũthiũrũrũkanga. Nĩ ũgũthiũrũrũkanga ũkona mũndũ aimaga kambuni ĩno agathiĩ agathiĩ ĩno, akaima kambuni ĩno agathiĩ ĩno, akaima kambuni ĩno. Koguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũtaratuĩka faithful rĩ, ona ti mwandĩki ũrahĩtĩria. Nĩwe ũrehĩtĩria. Nĩwe ũrehĩtĩria. Na njĩre aruti a wĩra, ndũgatiga wĩra kambuni yare. Kambuni no tiga ĩgũthiĩ na kuona mbere. Rĩrĩ, ta wĩna bata tiga kuona atĩrĩrĩ, atĩ ko ũrateithia kambuni mũno kana ũrateithia mũkwandĩki mũno hĩndĩ ĩrĩa wĩ hau wĩra-inĩ. Koguo ũkoragwo ũkĩmenya towe nĩ Ngai ũgũcagũrĩte, agakũiga hau, agakũnyitithania na ũgeka atĩa. Bata nĩ ũkorwo na discipline na ũrute wĩra wega na wĩrutanĩrie biũ. Toguo mũndũ amenye wĩra ũcio ũraheo wa mwene nĩ wa kũũruta tarĩ na waku. Towe ũngĩruta. Toguo no privilege, no kanya tu ũhetwo nĩguo ũrenda gũtwĩra. Ĩĩ. Aha, ngwĩciria we mwĩroreri nĩ waigua, we mwandĩke wĩra, atĩ biacara ĩyo ũngĩmĩruta tarĩ yaku, rũciũ no wĩkore wĩna biacara ta ĩyo ona makĩria ona ona no rĩngĩ nene. ũkorwo wĩ mũnene gũkĩra ũguo. Bata Tondũ no wĩhokekire. wĩhokeku. Okay, he mũndũ ũranjũria atĩrĩrĩ, toria timu competition nĩ yaingĩhire mũno, mũndũ akũhota kũmenya atĩa biacara ĩrĩa angĩka nĩgetha akorwo agĩkũria? Nĩ mũndũ ũroria kĩũria kĩu. Competition rĩ, nĩ kĩndũ gĩtũ nĩ challenge ĩmwe. Health challenge, kĩndũ kĩega. Competition nĩ ĩteithagia nginya bũrũri guo mwenyewe gũkũra. Ta rĩu rĩ, kwa mũhano rĩ, ũngĩkorwo nowe nginya poor quality, mũndũ nowe rĩ, poor quality job rĩ, nĩ adelivaga. No ũngĩkorwo kwĩna competition rĩ, nĩ ũhotaga gwĩciria. Na ngwĩra mũndũ wothe ũrona competition rĩ, mũndũ ũrona kwĩna competition rĩ, competition nĩ njega. Tondũ nĩ hotaga mũndũ ũgakorwo wĩ ũgeciria, ũgatuĩka unique. Na ũngĩtuĩka unique rĩ, in your own way rĩ, ũngĩtuĩka unique in your own way, nĩ ũgĩaga client ciaku, ĩni. Okay, toguo nĩ wega mũndũ we wanjie gwĩciria, ũtuĩke creative. Nĩ tũkwamba gũikĩra nĩnjũ tũgĩcokereria rĩ, nĩ gũtwĩra tondũ rĩu twaingĩra mambũra-inĩ rĩ, we ũgĩciria, tondũ wĩ mũhũri wa biacara, nĩ mĩeke ĩrĩkũ ĩkuo mbeũ njĩthĩ ĩngĩamũkĩra, ona rĩngĩ mũndũ mũkũrũ, nĩgetha atuĩke wa kũhũra mbica, kũhũra wĩra? No mbere ĩyo rĩ, ngona mwĩtagwo Irene Wanjikũ akanjĩra, "Tuned in na usalimie Timo sana." Nĩ wageithio. He mũndũ wĩtagwo Marion Marion akauga, "The show is amazing. At least I have learned on how to find out who I am and do it on purpose." Ũguo nĩ mũndũ wathoma kaũndũ, asante sana. Agnes Njoroge wa Njikũ agakiuga hamwe na ithuĩ, akauga Ngai akũrathime mũno. Wambui Njoroge arauga aratwĩrorera akĩrĩ mwena wa Mũrang'a, agakĩnjĩra geithia Timo sana. Ona mũndũ wĩtagwo Boniface Martin Boni onake agakĩnjĩra tuko pamoja sana. Tũkwamba gũikĩria kwa ihinda rĩrĩ, wona twacokereria nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũgeria gũthikũria mĩeke ĩrĩa ĩngĩonekana hĩndĩ ĩno ya mambũra. Ndũkehere mĩtambo-inĩ, twĩna mũhũri wa biacara nĩwe Timo Studios. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni, ũka kwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira, ũka kwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed, nĩ Mawega. Ũngĩenda handũ ũkũroka gwaka rũciũ, nĩ Mawega. Handũ hena security na thukuru, nĩ Mawega. Kanitha na thibitarĩ, nĩ Mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania. Ĩtagwo Njenga, director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda, gũra na Mawega Company Limited. Na rĩu Wona warĩkia kũrĩha mũgũnda waku, tũragũitĩra rori ya mahiga ma kwambĩrĩria mũthingi. Mawega Company Limited, mũciĩ waku wa ũigithia. Tũhũrĩre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ah, ni aje? Naitwa Eriko. Kwa unataka unga ya muhogo, unataka unga ya wimbi, unataka unga ya mahindi. I'm your guy. After university sikupata job, so nikakuwa entrepreneur. Kwa entrepreneur ni nini? Nikaanza biz ya cereals. But bado iko imeiva na fit, so nikaanza kucheza tatu wa tatu ndio at least nipate pesa ya kuongeza biz. Alafu guess what? Guess what? Nikashinda, nikashinda nini? Kisiagi, ati nini? Sikia machine, nasikia machine. Kumbe hii mtaa ilikuwa on demand ya kisiagi. Wow. Hapa makastoma nimewachukua, nimewavuruta. Profits zinachezea huku juu. Entrepreneur karibu aniitile show ama CEO. Hii biz imejipa mbaya. Pia wewe unaweza kuwa kama mimi. Ujaze biz yako na Tatua Business Makeover. Hapa ni kujaza jaza na Tatua. Nenda kwa Mpesa, chagua paybill number 150 150, chagua namba zako tatu za bahati kati ya 0 na 9, ukifuatanisha na neno "weka". Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1000 na ujaze mfuko na chapaa kila nusu saa. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Ĩ hihi wĩ mũhũri biacara na no wende biacara yaku yongerere faida, kana wĩna kĩmenyithia oro gĩothe ũngĩenda gĩkinyĩre mũingĩ? Bas rĩu relax, amu Wega TV nĩ tũrakũhe kanya ga gũtangathia biacara yaku na kĩmenyithia gĩaku gĩkinyĩre andũ aingĩ makĩria. Wega TV tũikaraga nawe thĩ, tũkaranĩria, tũkaiguithania. Nĩguo gũtigĩrĩra biacara yaku nĩ yagacĩra. Kwa ũhoro makĩria tũcerere wabici-inĩ citũ Max Plaza, third floor, ng'ethanĩra na Kasarani Police Station, na no tũhũrĩre thimũ kana wandĩke SMS kũhĩtũkĩra 0719 767 767 kana ũtũtũmĩre email kũhĩtũkĩra info.wegamedia@gmail.com. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Rũciũ rwaku na rwa njiarwa ciaku nĩ rwa bata na rwa mwanya, na nĩguo gũkinyanĩria iroto ciaku ũrabatara gũkorwo wĩigithĩtie mũthithũ waku harĩ kambuni njĩhokeku. Gawema Sacco aya nĩo mehoketwo guoka nĩ wĩigithia kumana na wĩigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩra-inĩ wao. We mũikari wa Nairobi, Kasarani na matũũra marĩa marigicĩirie, igithia na Gawema Sacco kũrĩa wĩ mũndũ kĩũmbe ũreyandĩkithia na ciringi 2,000 na ngurubu nĩ ciringi 3,000, na kuma hau ũkaigithia kwa ihinda rĩa mĩeri 6 nawe ũgakorwo na mweke wa kuoya ngombo ĩrĩa ũkũhũrĩrwo maita 3 ma kĩrĩa ũgũkorwo ũigithĩtie, na ĩrĩa ũraheo mĩaka 2 kũrĩha, na njoherera cia ngombo nĩ 1% reducing balance. Kĩgĩna kĩnini kĩrĩa ũngĩigithia harĩ mweri nĩ ciringi 1,000. Mĩthemba ya ngombo iria tũheanaga nĩ school fees loan, business loans, shamba loans, development loans, education loans na emergency loans. Tũcerere wabici-inĩ citũ Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station, third floor. Hunters nĩ Hunters Stage, Deans House hakuhĩ na Equity ATM, na kuo Kayole Junction nĩ Junction Plaza kũrigania na stage. Oho no tũhũre thimũ kũhĩtũkĩra 020-7852-337 kana 0702-962-069. Gawema Sacco, managing finances together. Kulipa ni free na Equity. Simply use Equity mobile app or dial *247# or use Eva chatbot or use your Equitel line to pay for free in over 900,000 merchants countrywide. It's simple. Go to your Equitel line, log on to Equity mobile app, use Eva chatbot or dial *247#, select pay for goods and services, and input the merchant's One Equity till number to pay for free. Karibu member. O muthenya wa gatatũ kwambĩrĩria tarĩki 29 mweri ũyũ, nyitanagĩra na metha itũ ya mohoro kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 2:30 cia ũtukũ, makĩmũrĩka na kwarĩria maũndũ matiganĩte marĩa mareyumĩria gũkũ bũrũri-inĩ. I told the people of Kenya we have found a 9.6 trillion public debt. PS ukiregarega na tuma ripoti. Hata MCA wenye wanapiga kelele ambao hawafanyi kazi. Over 400 million tons of plastics are produced worldwide each year. Tabarĩra-inĩ ya Gabirũ Kawega nĩ o mũthenya wa gatatũ thinacara nginyagia thaa 2:30 o gũkũ Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Na hatarĩ nganja ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera mĩtambo ya Wega TV gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ Kenya na kũraya na Kenya, tũgagĩcokia ngatho nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku. Na Ngai nĩ akoretwo akĩrĩ mwega na agatwarana na ithuĩ kwa ihinda rĩa mwaka mũgima, na nĩkĩo Wega TV mũthenya wa Sunday ya mweri 3 Dithemba nĩ tũgagomana kũrĩa PCEA Ruiru Town Church, rĩrĩa tũgakorwo na ihinda rĩa kũgoca na gũcokeria Ngai witũ ngatho. Twakwĩra ũgoka ũnyitanĩre na ithuĩ, gĩthomo gĩkĩ gĩkambĩrĩria kuma thaa 3 ya rũcinĩ gũthiĩ na mbere harĩa PCEA Ruiru Town Church kũrigania na supermarket ya Quickmart. Woka nĩ tũkagoca na tũkenere Ngai witũ, tũmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũtwarana na ithuĩ mwaka mũgima. Noho ũgĩe na ihinda rĩa gũcemania na atangathi a Wega TV arĩkĩo gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Na ithuĩ ona ti mũndũ gagĩũka mũthenya wa Sunday. No nginya ĩni, tondũ rĩu arĩa othe tũgĩkoretwo nao mwaka ũyũ rĩ, tũrerania tũgacemania harĩa PCEA Ruiru nĩgetha tũgĩcokeria Ngai ngatho. Ona nĩ njũĩ ũrĩ ona maũndũ ũngĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wamo. Ngai nĩ anjĩkĩire maũndũ manene, especially mwaka ũyũ. Nĩ tũ improvete kũndũ kũnene mũno. Nĩguo, nĩguo. Koguo nĩ ngacokeria Ngai ngatho, nĩ nganyitanĩra na inyuĩ. Karibu sana. Ona arĩa angĩ othe aigithia, ageni arĩa othe twĩtaga gũkũ, nĩ tũgakorwo nao. Toguo no ũngĩenda kũmenya maũndũ megiĩ biacara, Timo Studios agakorwo kuo. Twacendũka kanitha ũguo to ũkĩmũhie ũmũrie ciũria igĩrĩ kana ithatũ. Ithe hau ti hega. Na mũndũ ũgwĩtwo, mũthuri ũgwĩtwo David Ng'ang'a rĩ, aranjĩra ngugĩte kwao nĩ nĩ Karũri, no nĩ harĩa Karura ka Mũnyaka. Ĩĩ, Karura ka Mũnyaka, na arakĩnjĩra akĩrĩ mĩtambo-inĩ mũthuri ti David Ng'ang'a. Asante sana, na ũkĩgeithania kũrĩa Karura ka Mũnyaka, na no tũmũtũme Karura ka Nyũngũ, ndikarĩ kũrĩ ga thaburia rĩu na ka mũrĩmo. Rĩu ũgĩtware ngeithi citũ mũthuri ti David Ng'ang'a, na nĩ ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyita Wega TV. Rĩu Timo, tũgĩthiĩ na mbere rĩ, nĩ tũrorania atĩrĩrĩ, nĩ tũingĩra hĩndĩ ya mambũra, na hĩndĩ ya mambũra nĩ gũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno, mbeca nĩ ihũthĩkaga mũno, ona circulation ya mbeca nĩ ĩkoragwo ĩ nene mũno. Nĩ mĩeke ĩrĩkũ mũndũ angĩcemania nayo hĩndĩ ta ĩno, na akorwo rĩngĩ nĩ akwambĩrĩria gabiacara na rĩngĩ akĩnyita thing'a? Ndanona andũ manambia biacara mahinda maya ma Dithemba-inĩ, na biacara nĩyo matũraga marĩragĩra nginya ũmũthĩ. Kwĩna mĩeke ĩkuo? Reke ngwĩre, no ũige ngiri, no ũige igana igana, mirioni ĩkinye, na no ũrĩe igana igana, ũnine mirioni. Koguo rĩ, gũkũringana na ũgĩ waku. Ũngĩhũthĩra hakiri ciaku wega rĩ, kwĩna opportunity na andũ nĩ monaga mbeca nyingĩ, especially mweri ũyũ wa Dithemba, tondũ kwĩna mbeca nyingĩ mũno na kwĩna circulation nene mũno ya mbeca. Ta rĩu kwa mũhiano rĩ, opportunity ikĩrĩ nyingĩ. Ta rĩu ũngĩciria icagi, tũcoke mĩena ya icagi, he mũndũ wĩ hau. Nĩ tũrainũka ithuothe gĩcagi. Rĩu nĩ twainũka. Tũtue ona gũtirĩ maĩ, gĩcagi kĩanyu gĩtirĩ na maĩ, ndũtake opportunity, ũcarie mũgogoteni, ndũkue mũgogoteni na ũthiĩ ũkĩendagĩria andũ maĩ. By the end of the day, Ngai nĩ ũgũkorwo wĩna mbeca ciaku. Na tauga atĩrĩrĩ, kũruta rĩ, tikuo gwĩka atĩa, tikuo gũcokia. Koguo rĩ, opportunities nĩ nyingĩ mũno. Okorwo wĩ hau wĩ mũndũ Andũ ona andũ arĩa makĩrĩ Nairobi, ta mũndũ ta Wangarĩ wa Ng'ang'a ndethi gũkua, nĩ ariganĩirwo kwĩhiũrĩria mũtũngi. Toguo mũndũ ai no tũhe opportunity, watũhe kanya kega mũno atĩ no ũthiĩ kũrĩa na wĩke atĩa, wanjie kwendia maĩ, tondũ andũ a Nairobi matigĩra maĩ rũĩ. Hena opportunity ĩngĩ. Ta rĩu rĩ, ta thaa ici rĩ, ngũkũ nĩ nyingĩ, na andũ mambũra rĩ, nĩ makarĩa ngũkũ. Ndwethe mbeca, ũcarie ngũkũ, ndũtuĩke broker. By gũgĩkinya mambũra rĩ, ndwambie kwendia ngũkũ. Nona wĩna opportunity Wĩna nene. Opportunity nene. Koguo rĩ, opportunities nĩ nyingĩ mũno, kũraringana na mwĩcirĩrie waku, na mwĩcirĩrie rĩ, nĩguo tũrahe o mũndũ o wothe mwĩroreri na ũrĩa wothe ũratwĩthikĩrĩria. Ta rĩu kwa mũhano rĩ, kwĩna event nyingĩ. Ĩĩ, thaa ici mambũra rĩ, makoragwo na magongona Andũ maingĩ othe- mũno. Andũ othe marutaga wĩra ma event-inĩ, ĩno nĩ chance njega ya gũsave mbeca ciaku, ti kũhũthĩra. Ta rĩu kwĩ andũ makoragwo na sound, ĩno nĩ opportunity. Na January gũtiga, nĩ January nĩ ĩroka, mambũra nĩ gũgakorwo January. Koguo opportunity njega ya gũsave nĩ ĩno. Nĩ ĩno. Na ũngĩona in every opportunity, save. Kũruta ti gũcokia. Na ũngĩtuĩka wa kũiga, ndakwĩra no ũige igana igana, mirioni ĩkinye, na no ũrute igana igana, ũrĩe mirioni ĩthire. Koguo rĩ, muonere waku wa maũndũ rĩ, nĩ ũgũgũteithia mũno. Right. Ah, toguo mũndũ amenye kwĩna opportunities Ta nyingĩ rĩu thaa mũno. ici rĩ, kwĩna kahũa. Ĩĩ, kahũa nĩ keru. Ndĩrona by the way kahũa keruhĩte mũno. Ndũthiĩ kahũa-inĩ, ũtue kahũa, by the end of month ndũkanaitange mbeca icio. Andũ magĩire mentality ya rĩrĩ, mweri thigũkũ rĩ, atĩ Nĩ ya nĩ ya kũhũthĩra. kũhũthĩra. Take opportunity, ũige mbeca icio. Januari rĩ, ndwĩke biacara. Nĩguo. Nĩ ũkarĩmia rĩngĩ? Aca. Ndue mandathi, ndũtware kahũa-inĩ. Tware kahũa. Ah, by the way, na nĩ kahũa-inĩ andũ marĩaga kũrĩa, na nĩ amenya andũ acio rĩ, hwainĩ no marĩrĩhwo tondũ cia ngombo. Ĩni, ndue igwa kwanyu angĩkorwo kwĩna igwa rĩ, kana Acũhia ũthiĩ kwa wega. neighbor, ndũgũre igwa, ndwacũhie wega, nduone harĩa hena baida, ndũtwarĩre andũ kahũa-inĩ, wone nĩ ũkuona mbeca ciaku. Ndue marigũ. Opportunities nĩ nyingĩ mũno, especially mweri ũyũ wa wa mambura. Wa mambura. Koguo rĩ, mweri mũgima ũkona nĩ ũkuona indo ciaku. Nĩguo. Ah, ngwĩciria nĩ watũhithũrĩria thiri ya tũmaũndũ tũingĩ mũno. Toguo we mwĩroreri ũngĩkorwo wĩ hau ũkiuga atĩ gũtirĩ wĩra, tarora hau just around na Timo nĩwe ũngĩagirie gũtwerera atĩrĩrĩ, watwĩrire biacara nĩ gwetha solution ya mathĩna marĩa andũ menamo. Toguo wagĩrĩire gũthiĩ handũ realize kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ thĩna wa kĩndũ gĩkĩ, ngwĩka atĩa nĩgetha ndehe kĩhonia? Toguo kĩhonia-inĩ kĩu rĩ, nĩho kuona biacara. Ta rĩu rĩ, ũngĩthiĩ kũndũ gũtarĩ maĩ rĩ, wone andũ nĩ maragiĩka nĩ maĩ rĩ, mũndũ acaragia maĩ, ũkamarehera. Ũkamarehera. Ũngĩthiĩ handũ wone andũ nĩ maragiĩka, ta rĩu biacara iria tũrutaga rĩ, nĩ ũthiaga handũ ũkona kwĩna ũnyihu. Ta rĩu nĩ tũrahingũrire nduka ya ngasi Gĩthũngũri na Limuru. Ũgathiĩ ũkona, ũkaiguaga complain, ũkaigua hĩ, gũkũ ngasi rĩ, nĩ tũtionaga. Andũ a ngasi rĩ, nĩ mahingaga tene. Andũ a ngasi rĩ, tondũ nĩ hĩndĩ waingĩra biacara-inĩ ĩyo rĩ, ndũhinge rĩ, ũgeterera ũgĩtia rĩ, ngasi ithiraga ũtukũ. Nĩ ũrĩ wamenya nĩkĩ gĩtũmaga ngasi ithire ũtukũ? Nĩ ũrĩ wamenya? Ndirĩ ndamenya. Tondũ andũ marugaga ũtukũ. Na nĩ ma, tondũ ũthiaga ũguo o rĩrĩa tũreciria maĩ ma ngima matherũkĩte. Koguo rĩ, kaĩ mũrĩ kahorire. Koguo rĩ, opportunity ta rĩu ĩyo rĩ, ũgakorwo ũkĩmenya. Ũkĩ-adjust. Ũkongerera mathaa maku, ũkauga rĩu nĩ sacrifice. Business is all about sacrifice. Ũkauga tondũ andũ aya angĩ mahingaga thaa 3 rĩ, ndĩhingaga thaa 4:30, andũ othe maruga. Na ũkamenyithia customer ciaku, ũkamera haha tũhingaga thaa 4:30. Koguo customer rĩ, mũndũ o wothe wathirĩrwo nĩ ngasi ũtukũ rĩ, ekũhũra thimũ hau, ore ngasi yakwa nĩ yathira. Mũndũ wanagũra hau ũtukũ rĩ, kaugagĩra harĩa hang'ania. Koguo bata nĩ kũ adjust Nĩguo. Na ũgakorwo wĩ mũgĩ extra hanini. Nĩkĩo ndakwĩra competition rĩ, nĩ ĩteithagia mũndũ agatuĩka more unique. Ũgakorwo ĩni ũkaruta wĩra na with your own uniqueness. Nĩguo. Hau nĩ hega mũno, Timo, nĩ tondũ wa gũtweretha na gũtũteithia ũrĩa tũngĩtuĩka a kuona mĩeke ĩtiganĩte ya biacara, makĩria mũno mahinda maya ma mambũra. Hĩndĩ ya mambũra, mũndũ ũgwĩtwo Timo, nĩguo andũ mahũthagĩra mbeca nyingĩ mũno, andũ arĩa marauma mataũni-inĩ magathiĩ icagi, angĩ makauma icagi magoka mataũni-inĩ, no ũkona kwĩna mũhũthĩke wa mbeca mũingĩ mũno. Nayo Januari yakinya, na kũrĩ andũ maugaga atĩ Dithemba andũ marĩaga ngũkũ, gwakinya makanjia kũrĩa irio cia ngũkũ rĩ, rĩngĩ rĩ, maũndũ magoka mathũkanĩte. Ũkweretha mwĩroreri witũ atĩa ũrĩa angĩmenyera ciringi ĩyo akuona, tondũ wagĩtweretha na watũtara ũrĩa tũngĩona mĩeke ya mabiacara itiganĩte? Ta rĩu nĩwakĩigua ĩkorwo hĩndĩ ĩno hĩndĩ kahũa karatuo, we nawe ndũkĩruge matumbĩ kana ũruge mandathi ũmatware kũrĩa. Toguo at the end of the day nĩ ũkuona kĩng'otore. Kĩng'otore kĩu ũcoke ũgĩitĩrĩre na thikũ 2, atĩ anga nĩ ndĩrathire kũna, ndĩrathire ndunda, nĩguo ndaigua makiuga thikũ ici. Tũgũteithia mwĩroreri atĩa ũrĩa angĩmenyerera ciringi kana angĩhonokia ciringi ĩrĩa gũkorwo akĩona? Niĩ njĩre mwĩroreri wothe, ikeno itithiraga na hatirĩ hĩndĩ ũtangĩkena. Kũraringana nawe mwenyewe. Gũtirĩ hĩndĩ ta rĩu niĩ kwa mũhiano rĩ, niĩ ndene sacrifice maũndũ maingĩ mũno nĩgetha nginye hau nginyĩte. Na andũ aingĩ makona ka ndĩ mũkĩgu, no ti gũkĩga. Andũ arĩa me sacrificeaga mũno rĩ, nĩgetha magakinyanĩra rĩ, nĩ monekaga tarĩ gũkĩga marĩ akĩgu. No But in the real wamabuatĩrĩra sense, in real sense rĩ, hĩndĩ ĩrĩa reality ĩgoka rĩ, Nĩ ũkona mũndũ ũcio rĩ, anga he ũndũ ekaga. Ti gũkĩga arĩ Ti mũkĩgu. gũkĩga arĩ mũkĩgu. Koguo no njĩre mũndũ o wothe wĩ hau, ũngĩona opportunity ĩno nĩguo ya kuona indo safe, safe na mbeca, ndĩmwĩre ũndũ ũngĩ, mbeca itigagwo bengi. Tũkũiga kũ? Mbeca rĩ, caria biacara ũige. Oh. Bengi 1,000 rĩ, ũngĩona 1,000 rĩ, mũndũ ũgwĩtwo PM rĩ, ũmĩoe ũmĩtware bengi rĩ, thutha wa mĩeri 2 rĩ, ĩgakorwo na mbia cigana? Na nĩgakorwo ĩtinĩtio rĩrĩ. Mbia cia kũruta. Cia kũruta na Cia gũgathiĩ kũmĩrithia. Na cia kũmĩ-maintain kũu. Koguo rĩ, gĩkorwo woire ngiri ĩyo, ũgĩthiĩ ũkĩgũra, tũtue for example, ũkĩgũra maratathi ũkĩiga nduka-inĩ ma ngiri, na nĩ wĩ sure nĩ magakũhe 200 kana 300. Nĩguo. Thĩinĩ wa mweri ũmwe rĩ, ngiri ĩyo nona ũngĩmĩhũthĩra maita 2, ĩgũkorwo ĩgũthũkũmĩire 500. Nĩguo. Koguo rĩ, kũiga mbeca bengi rĩ, niĩ ndionaga arĩ wega wĩna business. Mũndũ wĩna biacara rĩ, agĩrĩirwo gũkorwo na thirĩ, no ti kũiga, but necessary loan. Kwĩ andũ moyaga marũni na necessary, na nĩ marathĩnia andũ aingĩ mũno. Ta rĩu kwa mũhano rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtendete gũikara maica mega. Gũtirĩ. Na kila mũndũ rĩ, twakaga tũgaikara maica mega. No nĩ ngwĩra mũndũ wĩ hau atĩrĩrĩ, tiga gũteng'erera gũikara wega thaa ici hĩndĩ ĩrĩa wĩna mathĩna. Tiga gũteng'era gũikara wega, ikara wega, teng'erera gũgaikara wega Matukũ in ma future. thutha. Koguo ũrenda gũtwĩra nĩ wega kwĩyuma. Kwĩimaga. Ta rĩu rĩ, kwa mũhano rĩ, ũngĩkorwo wĩ hau wĩ mũndũ wa biacara, tiga gũteng'erera, kana wĩ mwandĩkwo, tiga gũteng'erera gũikara nyũmba cia goro, maica ma goro, gwĩkĩra nguo cia goro ũcio mũingĩ. Ikara standard life. Gũtirĩ mũndũ ũgakũ understand, na ndũkagĩa gĩko, na ũthere, na ũkorwo wĩ mũndũ discipline. Nĩguo, nĩguo. Nĩ ũkũhota gũsave mbeca, na rũciũ rĩ, ũgaikara maica mega gũkĩra ũmũthĩ. Okay, ngwĩciria macio nĩ mataro mega mũno, atĩ ũngĩima mũthenya wa ũmũthĩ, rũciũ rwaku no rũkorwo rũkĩrĩ rũthaka mũno. Ndĩracokia ngatho, ndĩrona mahinda nĩ mathiĩte mũno. Ndĩrongoirie mũndũ wĩtagwo Samuel Mbogua, aranjĩra ũyũ nĩ kuzu, nĩ cousin yaku, ekũrĩa Gatũndũ Hospital. Akĩnjĩra akĩrĩ mĩtambo-inĩ. Ndegũngũithia nĩ Tabitha Njeri. Apostle Juliet Mũciri nake akanjĩra akĩrĩ mĩtambo-inĩ. Nĩ ndona mũndũ wĩtagwo Mũrĩithi Martin akiuga hamwe mũno. Baba Elvis nake akauga nĩ mĩtambo-inĩ. Sami wa Hana, thengiũ mũno, na andũ aingĩ mũno marauga nĩ marakenera tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa ĩrahũthĩka gũkorwo tũgĩteithia na ũrĩa tũngĩona mĩeke ya mawĩra matiganĩte. Kũrĩ andũ angĩ nao makoragwo marĩ andĩke mũndũ gwĩtwo Timo. Hihi no mateithie ũhoro wa kũgĩa na ga side hustle, tondũ kũrĩ mũndũ ikaraga ũguo, we nĩ andĩkirwo nĩ aiganĩrire. Ũhoro wa gũtegemea mũcara rĩ, nake ũngĩmũtara atĩa? Gũkũ depend rĩrĩ, wandĩkĩtwo kũ na kũrĩa wandĩkĩtwo, na mathaa marĩa umagĩra wĩra, na mathaa marĩa ũrutaga wĩra, tondũ no ũtuĩke no side hustle ũthũkie nginya ũthũkie wĩra waku na ũthũkie mbia ciaku. Koguo rĩ, ndingĩ side hustle rĩ, nĩ gũkũringana na wĩra ũrĩa ũraruta. Koguo rĩ, ta rĩu for example rĩ, Ndũgakorwo ningĩ ũroya kwa mahinda mũhano maku rĩ, kwandĩki. Kwa mũhano rĩ, ndingĩoya wĩra wakwa thiĩ side hustle ĩngĩ, na he handũ nyandĩkĩtwo ngũigĩra andũ wĩra, tondũ mũndũ ũrĩa ndandĩka haha side hustle-inĩ ĩno yakwa rĩ, nĩ atĩ andũ aingĩ nĩ matĩkaga advantage, to gĩtonga gĩtiroka ũmũthĩ. Gĩtonga kĩingĩra wĩra thaa 2, koguo na ingĩhingũra thaa 3 rĩ, ndirĩ mũndũ ũngĩnjũ ndakũmenya. Ingĩhinga 11 rĩ, na imĩra thaa 1 ya ũtukũ rĩ, ndakũmenya. Koguo side hustle rĩ, nĩ kũraringana atĩrĩrĩ, we rĩ, ũreka side hustle ĩyo atĩa? Nĩguo nĩguo. Na ũngĩruta wĩra wa delivery, ta rĩu kwĩ andũ marutaga side hustle ya online business. Online business rĩ, no wagĩa client, ndirauga nĩ njũru, na wĩ wĩra, nona ũngĩrwo deliver kĩrĩa product ĩrĩa ũrendia rĩ, nĩ ũgũkorwo nĩ ũkũ-lose customer ũcio kana ũruci wĩra waku. Toguo nĩ wega mũndũ a strike the balance, ndũkare mahinda ma kũmwandĩkithia. Rĩu we rĩ, side hustle rĩ, nĩ decision yaku kũringana na wĩra ũrĩa we ũraruta. Wambe ũtĩe wĩra ũrĩa ũraruta kwa ihinda rĩrĩ. Ĩĩ, nĩ kũringana na wĩra ũrĩa ũraruta, tondũ wa rĩrĩ, ndũngĩruta side hustle ta rĩu mũndũ ũrutaga wĩra mathaa 3 rĩ, kwĩ andũ marokaga wĩra 10. By thaa 11 rĩ, Nĩarĩkirie. Nĩarĩkirie. By thaa 3 cia rũcinĩ rĩ, nĩarĩkirie. Ũcio nĩ advisable kũruta side hustle, no ndũngĩkorwo ũraingĩra wĩra thaa 1, umĩrage thinacara, ũcoke ũkona side hustle, nĩ ũkũ waste thithino yaku for nothing. Sawa sawa, thengiũ mũno Timo Studio nĩ tondũ wa kũgĩa na mahinda na ithuĩ na ũka kwaranĩria na Kenya na makĩria mũno kũmatara maũndũ megiĩ biacara. Kiugo gĩaku na seconds nini mũno kĩa mũthia ũkiugaga ũhoro. Niĩ nĩ ngũgeithia aruti akwa wĩra arĩa othe marutaga Timo Studio, na he biacara ĩngĩ tũrutaga, nĩ tũkoragwo mwena wa Ikinũ, nĩ twendagia ngasi kũu, na nĩ tũkoragwo na kamini market kũu Ikinũ. Yarĩ nduka, thaa ici nĩ tũmĩnenehetie ĩgatuĩka mini market, ĩtagwo Womwe Investment Sales. Tũgacoka tũgathiĩ harĩa mwena wa Gĩthũngũri, nĩ twendagia ngasi kũu, na nĩ tũgũka gwĩka marketing. Ĩĩ, nĩ ndona nĩ mũkũreka biacara gũkũ nĩgetha rĩu ũhoro ũcio tũhote kũwaria wega. Ĩni. Na mwena wa Limuru no tũrendia ngasi. Nĩguo nĩguo. Njoke ngeithie customer citũ ciothe. Ko wĩ customer itũ, nĩtwakũgeithia na nĩtũgũtĩĩte. Asanti. Ngeithie mami witũ e gĩcagi na baba. Asante. Acio nĩ andũ a goro. Nĩ twakena mũno Timo na mũgĩthiĩ na mbere gũteithia a Kenya. Na rĩu no tũgwĩkĩra gaturumo tabarĩra itũ yarĩ kiumango-inĩ. Ngũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ mathaa 3 tũkĩarahũka, na haca tũgĩcokeria arĩa matũma tabarĩra ĩno ĩkinyanĩre. Hana Wangari wa Ng'ang'a nĩwe uma mũhũri wakwa wa mbica, mũndũ wĩtagwo Shem Kĩnyanjui na Mercy Nyambura nĩo matũthondekera posters o ũndũ ũmwe na graphics, nake Njeru wa digital atũtwara kũrĩa nenda-inĩ, nake Peter wa nyina wa Peter nĩwe uma mwerekeri wakwa, Kamau wa Gĩthĩnji nĩwe mũruna wakwa. Tũgacemania mũthenya wa rũciũ arĩ mũthenya wa TBT kũrĩa tũkoragwo tũkĩguũria bairo cia tene, toguo ũgetĩkĩra tũgakĩnyitanĩra hamwe. Kwa ihinda rĩrĩ ngũgũtiga moko-inĩ ma Nyũmũ wa Wangari ũrĩa ũgũkorwo agĩtũhunguria matũra mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩramenya magũkorwo na mũthuri wĩtagwo Eric Mũturi wa Nduthi o ũndũ ũmwe na Faris Mwangi, na nĩgetha makĩrung'e maũndũ matiganĩte megiĩ matũra maitũ. Niĩ njĩtagwo PM wa mbarĩ ya Wamera, ũrĩ megũkumia tũtũre na tũtonge. Bye bye.